Githomo kia mbere. Uthoma kuma ibuku ria Jeremia 18 kamariga 18 nginya ka 20. Hindi iyo andu makiuga atiri, ukai twicirie uria tukunuha Jeremia. Ithuiri gutiri hingo tukaga athinjiri Ngai aguturuta, andu ogi agututara na anabii agutuhe ndumiriri cia Ngai. Nitumuthitei turege gucoka guthikiriria uria aroiga. Koguo kihoya ngiuga atiri, Mwathani, thikiriria ihoya riakwa na wigue uria thu ciakwa iroiga. Wegari no urihwo na uru. No one manyenjeire irima. Ririkana uria ndiramathaithanagirira hari we, niguo ndukamahure na marakara maku. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo icokia. Honokia tondu wa utugi waku. Honokia tondu wa utugi waku. Nduta mutego-ini uria nyambiirwo, tondu we niwe ungitagirwo gwati-ini. Ndaiga muoyo wakwa moko-ini maku, ni ukungura Mwathani, tondu we wi Ngai mwehokeku. Icokia. Honokia tondu wa utugi waku. Nindiraigua thu nyingi ikiaria na mihehu, guoya ugakinyuma na miena yothe. Irabangira mibango miuru, niguo injukirire injurage. Icokia. Honokia tondu wa utugi waku. Nowe Mwathani, nowe nie ndihokete. We niwe Ngai wakwa. Niwe umenyagirira hingo ciothe. Honokia kuma hari thu ciakwa, ona kuma hari aria maranyamaria. Icokia. Honokia tondu wa utugi waku. Rwimbo rwa Injiri. Ni nie utheri wa thi, mundu uria wothe ukunumirira ni ekugia na utheri wa muoyo, na ndari hindi akagerera nduma-ini. Guthoma Injiri theru ta uria yandikitwo ni Mathayo 20:17 nginya 28. Nao marĩ njĩra-inĩ merekeire Jerusalemu, Yesu agĩĩta arutwo ake 12 ndundu, akĩmeera atĩrĩ, twerekeire Jerusalemu, kũrĩa mũrũ wa mũndũ arĩneanwo kũrĩ athĩnjĩri-Ngai arĩa anene na arutani a watho. Nao nĩ marĩmũtuĩra kũũragwo, macoke mamũneane kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ nĩguo anyũrũrio, ahũrwo na acoke ambwo mũtĩ igũrũ. No mũthenya wa gatatũ nĩ akariũkio. Na rĩrĩ, nyina wa ariũ a Zebedi agĩũka kũrĩ Yesu arĩ na ariũ ake, akĩmũturĩria andũ, akĩmũũria amũhingĩrie ũndũ. Nake Yesu akĩmũũria atĩrĩ, nĩ atĩa ũkwenda? Nake akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, njĩrĩra atĩ ariũ aya akwa erĩ nĩ magaikara, ũmwe mwena waku wa ũrĩo na ũrĩa ũngĩ mwena wa ũmotho ũthamaki-inĩ waku. No Yesu akiuga atĩrĩ, inyuĩ mũtiũĩ ũrĩa mũroria. No mũhote kũnyuĩra gĩkombe kĩa mathĩna kĩrĩa ngirie kũnyuĩra? Nao makĩmũcokeria makĩmwĩra atĩrĩ, ĩĩ no tũhote. Nake Yesu akĩmeera atĩrĩ, ti-itherũ nĩ mũkanyuĩra gĩkombe gĩakwa kĩa mathĩna, ĩndĩ niĩ ndirĩ na ũhoti wa gũtua nũũ ũgaikara mwena wakwa wa ũrĩo kana wa ũmotho. Itĩ icio nĩ cia arĩa awa athondekeire. Hĩndĩ ĩrĩa arutwo arĩa angĩ 10 maiguire ũguo, makĩrakarĩra ariũ acio erĩ a nyina ũmwe. Nake Yesu akĩmeta othe akĩmeera atĩrĩ,
nĩ mũĩ atĩ anene a ndũrĩrĩ nĩ macihinyagĩrĩria, nao atongoria acio nĩo ene ũhoti wothe. No ũndũ ũcio ndũkanoneke gatagatĩ-inĩ kanyu. Ũrĩa ũkwenda gũtuĩka mũnene gatagatĩ-inĩ kanyu nĩ atuĩke ndungata ya arĩa angĩ. Na angĩkorwo nĩ kũrĩ ũmwe wanyu ũkwenda gũtuĩka wa mbere, no mũhaka atuĩke ngombo yanyu. Amu onake Mũrũ wa Mũndũ ndokire gũtungatwo, okire gũtungata na kũheana muoyo wake ũtuĩke wa gũkũũra andũ aingĩ. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Angĩkorwo kwĩ mũnabii wathĩnĩkire na akĩnyamarĩka mũno akĩruta wĩra wa Ngai nĩ Jeremia. Rĩrĩa anyũrũririo na akĩbangĩrwo kũũragwo, aroririe maitho make kwĩ Ngai na akĩmũũria kĩũria, wega no ũrĩhwo na ũũru? Nĩtũĩ nĩ gũthiaga ũguo, hihi waneka wega na ũkarĩhwo na ũũru, nayo ngoro yaku ĩkagirĩka na ũkeyũria gĩtũmi gĩa gwĩka wega gĩkĩrĩ kĩrĩkũ. Mũtheru Paul atwĩraga ndũkananoge nĩ gwĩka wega. Ũkĩruta wĩra wa Ngai na ũgĩka wega, ona mangĩkũnyũrũria kana magũthiĩre kana makũbangĩre ũũru, roria maitho maku na igũrũ kũrĩ Ngai, mũtegũri wa mĩtego ĩrĩa mĩambe. Ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia, tungatĩra Ngai ona andũ mangĩgũkĩrĩra. Na ũririkane atĩrĩ, gĩkeno kĩarĩ kwanyu mũciĩ mũthenya ũrĩa waciarirwo, no takĩo kĩarĩ mũciĩ ũrĩa mũkũnyũrũria aciarĩirwo. Wagĩteanĩria kĩoneki nĩkĩ nĩ ũndũ wa rogia tũnua. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ.